muthenya wa wendo na ni muthenya wa bata muno kuri andu aria othe makoragwo mendanite no ona uri muthenya wa wendo tukorwo tukirora hanini tukorwo tukiona uria bururi uyu ukoretwo ikarite thiini wa kiumia giki ona tugikenagirira andu aria mendanite na tukianjiriria ni ati mundu ugwitwo atongoria aria makoragwo makinyita baru President William Ruto ni makoretwo na kahinda karito muno thiini wa gitaro giki gia gatagati tondu ni kuratuika ground ina urugari muno na kuria mwena wa Laikipia atongoria amwe ni marakorirwo makiugiririo na igongona riria marakorirwo makiugiririo ni igongona rirari na nginya munini wa president uria wari kana wa kerere Rigathi wa Gachagua na aikari akou ni marakorirwo matakenetio muno ni atongoria reke tukorwo tukigwa uria atongoria aya maraugaga nginya munini wa president wa kerere wa bururi uyu. Samaria ndani ya Israeli. And I want to tell you this, mutarusha mikono mutamaliza. Hapa ni Kiamariga, hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu. Kwendeni huko. You are demeaning that office. The people of Mount Kenya region, you call them tribalists. The people of Kambani, you demean them, call them Dego farmers. The people of Isiolo, you call them drug peddlers. Tulipokupigia kura Mheshimiwa Rais, huku tuitisha certificate ya form 4 au ya form 2 au ya degree hata ya PhD. Sasa umekalia kiti ndio umetambua kwamba kuna watu ambao hawana maana, hawajaenda airport, hawana PhD na ndipo unatutusi. Tumeliona juu ya magari kila siku. Alikuwa anasoma sangapi? Na uhorocio ukoretwo ukiumira ni undu wa urugari uria wakorirwo ukirutwo ni munini kana ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua na ni hoto gukorwo tukirora akorirwo akiheana mwerekera wake kiumia giki kirathirire uririkane muthenya wa gatano ntwakuritwo tugikwira ena giathi na bururi wa Gikuyu na akorirwo akianirira maundu matiganite. Gachagua atanyitwo gukorwo akianirira kiama giake muthenya ucio no ndakorirwo akianirira akorirwo agitariria akauga ati bathi iria enayo ni bathi njeru maguru ni meru injini ni njeru na ena nginya andu marenda kuingira no thina uria wari ho ni ati Gachagua ndakorirwo akira andu namba ya kiama giki gigwitwo atia na agikorwo akiuga ati mweri-ini wa gatano ni agakorwo akigweta augire kugweta kiama giki niki augire ati arora ni aramenya ati kwina andu mataramwendera wega na mahota gukorwo magikinya mbere yake na kumugiriria gwika uria arenda no ho ni akorirwo akiuga ni marageria kwandandura wendo wao na aikari a matura mangi matiganite mienenge ya bururi uyu nigetha makorwo makiingira kiama-ini giki reke tukorwo tukigwa Rigathi wa Gachagua uria augire no ririkane akorirwo akiaria ceceni-ini ya Inooro TV tabarira-ini ya iri mwaki muno itagwo Kirirembe eguo uteti uhuragwo as long as we united tucoke ciana citu cia Gen Z na ni ngwenda kuria ciari macieteithiririe cio ibande tondu Gen Z ni ka decide githurano giki we are good reke tuthie tugithondekaga arata kahinda ga kinyari turi haraihu ri no tugacira na andu aria angi na tugithiaga na mbere no horo wa uteti guku bururi-ini nake uria wikarire giturwa kiria Gachagua aikarire hindi yo munini wa president Kithure Kindiki augite ati we ndagukorwo akigura guoya na president ona akende gukorwo akigura guoya na kera ang'ethaniri ake ati ni mamaka tene muno akauga mishemanio iria arakorwo agitabania kuria mucie wa Karen itige gwikira andu haho na andu matige kuona ati tari undu munene akauga uteti nduri urajia na riria gukorwo kienjia andu ni mekumenya ati uria augaga ati ona reri ejeke ni koragwo ikihota gukua uritu wa mugithi reke tukorwo tukigwa miario ya munini wa president Kithure Kindiki. Ni mambo kidogo hatujaanza kazi. Tumegurumisha tu gari na kupiga resi. Alafu watu wanatetemeka. Sijui watu wengi wameitwa. Hao ni si wengi. Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. And nobody owns the people. Watu ni wanani? Adoni agai. Leo kana teguo. Lakini hao wengine sijui nani ule mtu ya Wiper si alikuwa vice president. Mwaka ngapi? With a very good president. That friend of ours did nothing
Kiumia-inĩ gĩkĩ nake ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu nĩ kiumia gĩkoretwo kĩrĩ kĩritũ mũno harĩwe tondũ nĩ arakorirwo agĩkundĩkwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 12 na oho arakorwo akĩrwo no nginya arute faini ya ciringi mirioni 53 nĩgetha akorwo akĩrekererio no towe tu tondũ ona mũtumia wake nĩ arakũngĩrio otarũ akirwa rehe ciringi 500 kana akorwo akiohwo ihinda rĩa mwaka umwe gĩayoguo nĩ kũratuĩkire atĩ Waititu ndarĩ arauma ona hota kũrĩha ndegũkorwo akĩrekererio ndegũkorwo aumĩte ndereti-inĩ ĩno ya ungumania tondũ nĩ kũratuĩka EACC kana rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ no rũramwetha rũkiuga atĩ nĩ arakuruhanio na gũkorwo ndangĩhota gũtarĩria utonga wake wa makĩria wa ciringi bilioni 1 kũrĩa umĩte na koguo ona thengia wa gũkorwo agĩtuĩrwo mũthenya wa ira ona angĩhota kũrĩha mbeca icio na arekererio ahota gwĩkora o handũ-inĩ o hau na nĩ twakorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ kahinda-inĩ gaka ka hwaĩ-inĩ Waititu nĩ akorwo atekũigua wega na nĩ atengerio kũrĩa Kenyatta uririkane kũratuĩkĩte aga kũrĩha mbeca icio egũkorwo agĩthiĩ kũrĩa gũndũ gwĩtwo Lang'ata ambia korwo akĩhingĩrwo kũ nginya rĩrĩa agakorwo akĩhota kũrĩha mbeca icio tũgĩthiĩ na mbere. Haya, thabarĩ ya Addis ya Baba nĩyo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ũhoro ũyũ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ agakorwo akĩmenya kana nĩ egũkorwo agĩikarĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Africa Union kana ya ũrũmwe wa mabũrũri na ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩkinya rũciũ na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ wakorwo ũkĩona tabarĩra nyingĩ irongoreirie thabarĩ ĩno tondũ Raila Odinga gũkorwo akĩrũgama kũrĩ ũguo ahotane kana ahotwo kwĩna ũritũ waguo angĩkorwo nĩ ekũhotana nĩ kũrĩ arĩa marauga nĩ egũkorwo akĩehera gũkũ bũrũri-inĩ na koguo ũteti wa Kenya wahota gũkorwo ũkĩhũthahũtha mũno kũrĩ thirikari no angĩaga kũhota kwĩna arĩa marauga kwĩna ũhotekeku ahota gũka na aregane na thirikari ĩno na akorwo akĩmiũkĩrĩra na nginya gũgakorwo na angĩ marauga no kũgĩe na ũhotekeku wake gũkorwo agĩtwara kũrĩa bunge-inĩ ndereti ya kũingata president kana ndereti ya kũingata speaker na andũ angĩ koguo hotani kana kogwo gwake ni uhoro wikiriirwo muno na nikio ginya ceceni ya Inooro TV rucio gakorwo igikuonia imwe kwemwe kuma guku uria kurathie kuria Addis Ababa reke tukorwo tukigwa baba na matanya make maguthi Addis nakuja sio mimi naenda nikichaguliwa sawa nisipochaguliwa sawa sivyo si mimi niko na nyumbani kwetu. Tulikuwa tunasema Tuesday. Leo tunasema Saturday. Haya marauga Saturday ni rucio na niguo bururi wa Kenya na Afrika yothe ikamenya nu ugakorwo agiikarira giturwa kiu uririkane bururi wa Kenya ni urakuwa uhoro ucio muno no rito tondu Raila Odinga ni umwe wa andu aria makoragwo na uge munene muno guko bururi-ini koguo angikihotana ri ni gukorwo na maundu matiganite maracenjia mabũrũri wa Kenya no tukirikiria thimo ya kiumia giki irauga ate gitoi kimenyaga kierwo gitoi kimenyaga kierwo koguo ungikona mundu taranyita maundu muno ndugakorwo kimutuira tondu gitoi kimenyaga kierwo no itathomete ndumiririria mundu mite haha na ni nyinge umenye umuthi turuga ni muthenya wa wendo na muthenya uyu uri wa wendo ceceni ya Inooro TV na muno tafarira ya mwanya muno ikoragwo ya mugithi ni makuthagathĩire magaguthondekera handu we na mwendo waku mugikorwo muri na mugithie mukorwo mugikenio na ndienda tukorwo tugithie kuria Sports View kuria Joy wa Macharia ari ndiwe kana Joy wa Macharia ni urajigua kuria uri unigetha tukorwo tukiaraniria nawe ndagika 2-3 ututaririe kana mundu o eguka eika kana andu meguka marieri na angikorwo hena ite cia kuigana kwina andu a kuigana na nginya kwina aria maroria kana kwina irio cia kuigana Joy wa Macharia ndio kana urajigua mwena ucio muikarite atia
Thegio muno mundu gwitwo Martin. Ndirakuigua wega muno makire ndirakwamukira imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Sportview Hotel Kasarani. Ani gatho cia mwanya muno ndaigua waheana thimo njega muno makiri atigitoi kimenyaga kiero. Ani kio ndirakimanyunyithia ati muthenya wa umuthi twi guku Kasarani mugithi wa Friday night wa Inoro FM Inoro TV ira tukao tugikungwira wendo kana Valentine. Ndona heo mahua ukatukuhe twina mahua mavulire ndiramenya uguo. Na guku kwina andu ingi muno makiria mokite ni undu wa gutigirira ati twakorwo tugikungwira muthenya wa umuthi wa Valentine. Ndena mundu witagwo Mr. Kahoro aniwe ukinyitiriire mwena uyu ungi ni undu wa kurugamirira maundu 1 2 3 ni agukwarĩria mundu witwo Martin o ndagĩka imwe tu ni tukorwo tugicokereria mwena ucio wa studio. Thank you muno hamaritwa ni Patrick Kahoro Gitau kuma guku Kasarani Sportview Hotel. Wambere ni kumunyita ugeni guku ni hindi turaja tafarire ni gogona riri ria Valentine na inyuĩ mwi muciĩ mureciria ni hindi gutukire ni hindi turajiriria guku kwina irio cia gukuigana, parking ni nyingi biũ, nginya kanywaji ni sawa na guku ni muciĩ ungi nginya gwa gukoma twina kuo muthi. So karibuni sana nyote na muke guku kwa wingi. Koguo inyuĩ tutianjĩrĩirie wega mutokite inyuĩ mutokite tabai muke nigetha twanjĩrĩrie gabiũ. Thank you. Thank you sana mundu witwo Mr. Kahoro. Ucio Mr. Kahoro twi guku Sportview Hotel Kasarani na tuna mundu witagwo Shoba Junior, tuna mundu witagwo Joyce wa mama, twina mundu ungi witagwo Salim Young. Ni undu tutigire maundu mothe ni makorwo makiigite wega muno makiria. Imagine newe twetereire we muciĩ. Martin, how are you? Ni uguka wona warikiriria mukena gicimo na timu yothe ya Inoro TV na kuria mwena wa Inoro FM mundu witagwo Shohi wa Ithafethi muke. Twina ginya DJ Mark George mwena uyu ungi, twina Jornato Gikonyore. Maundu makorwo maikarite wega muno makiria. Mundu gwitwo Martin. Ni wega muno Joy wa Macharia na otoguo aragitariria ni ati bara ciothe bururi uyu wa Kenya na muno bururi uyu wa Gema irorete kuria Kasarani Sportsview na Joy ni mokoro mukiona ona uri ehumbite ta mundu uratanya gukorwo ari na ageni. No ngirora aria makoretwo magitwandikira na ningi kwina Jaribeba, kwina Jeremy Washieni akanjira ngeithie mami wao, kwina Benjamin wa Karati na Benjamin wa Chaka, kwina mundu ugwitwo Mutahi ekuria Kirisho na ginya Gishinga ekuria Mukoro-ini. Othe makauga ni marakwendithiria we na andu othe muthenya mwega wa wendo. Uririkane ndauma haha tugukorwo tugigutiga tabarĩra-inĩ njega muno itagwo wathire ku na wendo kurio kuria urathi kana wathire ku tondu uagwo ni gukorwo githie kuria Sportsview. Nie njitagwo Martin Munene na mutauri na njira ya ciiko etagwo Liz Wangare na kumanie na riothe maharĩrĩirie tabarĩra no tutongoretio ni Karo kama uri uranjira nyumagare agatwira ati we mundu wa bata, we mundu mwende, we mundu wagĩrĩire na uririkane ati tauma haha turorania wathire ku. Ugie no tuko mwega.